Ona mwaki uria wakanitio ni wabici ya President wa kana Uhuru Kenyatta kuhitukira mwaria wake Kanzede utahorete iguru ria thirikari kungathia kurekereria besha kuri wabici iyo. Ndumiriri kuma kuri mwaria wa thingira wa Iregi Hussein Mohamed yugite kiroko kia wakeri President William Ruto ni araneirie na President wa kana Uhuru Kenyatta iguru ria mateta ma gutwarithia wabici yake na mbere. Ndumiriri ino yongereire President Ruto ni obete kamiti iria igutongorio ni munene wa aruti wira a muingi guthaitira mateta maria mothe mariho hamwe na kuria wabici ya Uhuru iri koragwo. Miario ino gatagati ka Uhuru na Ruto yukite thutha wa mwaria wa thirikari Isaac Mwaura kuga Uhuru arenda maundu ma iguru ta ngari cia goro iria thirikari itangimuonera. Mwaria wa Uhuru oigite thiini wa miaka iri matiamukirite makire ya shiringi bilioni 1 thengia wa besha ici kuhetukio budget-ini. The financial year 2023-2024 that ends in a few weeks, the budget allocation for this office was 503 million shillings. The year is ending without the office having any access to this allocation. Watho wa kuramata marehi ma President Muhuru Kuwera gicunji gia kana ni kiheanite motungata maria President Muhuru Kuwera agirirwo ni kwamukira hamwe na mokigina kiiganaine na mushara wa mwaka umwe riria atungatire ta President hari otamu. O mweri amukagire besha ciganaine na gicunji kia 20 hari igana kia mushara wa President urigite-ini. O ni kuga o mweri Uhuru agirirwo ni kwamukagira shiringi milioni 1 na ngirigana ria 55. Motungata mangi ni hamwe na besha cia motungata ma gwicanjamuraga, marehi ma kuriha nyumba, wabici nene, ngari nyanjeru, besha cia maguta, thitima na mai, hamwe na besha cia kuhuraga thimu. Watho uyu ni wacenjirio mwaka-ini wa 2013 na kuongerera gicunji kia aruti wira a wabici ya President Muhuru Kuwera aria ni hamwe na ateithiriria eri, karaniana, andu ana agutumagwo, materefana, arangiri atandatu, arangiri atandatu a mici yake ya tauni na gicagi, arangiri a kumumagaragia, arugi atano, andu atandatu a kugemagia nyumba yake, andu atandatu a kugemia mucii ta guceha ngiri na kuhanda mahua, andu atandatu a kuhuraga nguo, andu ana aguthambagia nyumba hamwe na aruti angi a wira. Muthathauri wa maundu megie uteti Professor Peter Kagwanja oigite thirikari ndire na wiki otiga tu gutea watho na kunengeraga Uhuru kiria gigiake o mweri. State dina choice tiga gwika guo na igirega gwika guo ri ona Ruto we mwene ndagakona umate uri ogocoka thutha wake ndagacieheria na gitumi kiria gatumite ciikirwo ni getha riri tutigakona kaundu karia twana ko ka Mugabe kuria Zimbabwe kana Paul Biya kuria Cameroon woikaraga miaka 40 na 50 tondu ndui wehera nikio karia. Oho Professor Peter Kagwanja oigite thirikari igioneka ta irahinyiriria na kunyamaria President Muhuru Kuwera na munini wa President Rigathi Gachagua no gutumia uteti utari na kuria uri ucokererie uria ungiahurania bururi ona makiria. In the interest ya thirikari ino ku ensure matironeka ta mara persecute andu aria magitagwo the Kikuyu leadership hau kabere na ria kiriho. At the same time na yo Kikuyu leadership ya handu haha imenye ati we have a stake in this country. Don't deliberately radicalize our people on the issue of grievances. Riri wabici ya Uhuru yugite First Lady wa mbere Mama Ngina Kenyatta ndari acokerio arangiri yake. Watho ugite thutha wa President Muhuru Kuwera gukua mutumia kana muthuri wake aria mukagira gicunji kia 50 hari igana kia besha iria mwenda wake aramukagira nginya riria agakua kana ahike kana ahikanie. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina.